Yeah. Oh. Yeah. Haya. Kuna ile story tulikuwa tunaongea kuhusu. Yes, tunatafuta mama. Charoko kwa oromwena oyo. Mudo wajera na muthuri gwitwo Kagima ne andomeire Kenothia, mtu wa Kenothia. Ne atumagire na riu ni ndu waku ni ninete. No thirora thira. Oh, haya. Mzee George fanya mambo. Na gazifu ciaku Mzee George Kagima ne ona tutigairitie cigarona ucio niwe weruteire nake Ngai ari agakugiragia maithori thiini wa family yaku. Nawe ndreda we gufanga oro riu ngutume thiini wa paybill number tondu kwina mbeca ungianjia biacara yaku thiini wa paybill number 772211 772211 ndreda we thimu yaku ugira halipa na M-Pesa paybill number 772211 772211 account name andika mwake amount igana rimwe ndiroka kwambiria kuheana mbeca narua. Sasa wewe uliniambia unaitwa Bernard eh? Yeah. Bernard nani? Yes. Bernard nani? Imoite. Eh? Imoite Bernard. Imoite. Yeah. Imoite. Haya, ndugu yake Steven Mazengo. Steven Mazengo. Yes. All right. Sasa mnatafuta mama. Yes. Mama anaitwa nani? Mama anaitwa Jane Modhoni. Jane Modhoni. Yes. Alikuwa ameolewa na nani? Alikuwa ameolewa na Ezekiel Magumba. Ezekiel. Yes. Magumba. Magumba alikuwa ametoka wapi? Magumba alikuwa ametoka Chavakali. But alikuwa ameoa Mam Rongai. Yes. Kwa hivyo nyinyi mmeishi sana Nakuru. Tumeishi Nakuru. All right. Aya. Mama mara ya mwisho kumuona ilikuwa mwaka gani? Ama mlikuwa na umri wa miaka mingapi? Wacha niseme sijaona mama. Na wewe ndio mkubwa? Yes. Kuna wakubwa. Nasema kati ya nyinyi wawili wewe ndio mkubwa. Only step brother, another mother. Oh, step brother. Yes. Another mother. Yes. Kwa hivyo yule tunatafuta ni mama yako. Mama yangu. Huyu mama yake ako. Mama yake ako. Okay. Na ndio amewalea pamoja. Ndiye ametulea pamoja. Na umekaa kama ndugu. Yes. Kabisa. Yeah. Nashukuru hawa wazazi ambao wamewalea bila ubaguzi. Ama umepitia ubaguzi wote? Tujapitia, sema nimepitia ni challenge. Yes. Mungu awabariki. Mama anaitwa nani? Mama anaitwa Margaret nani? Waithera. Mama pia ameoa Mkikuyu. Baba ameoa pia Mkikuyu mwingine. Yeah. Margaret Waithera. Margaret Waithera twina anake aku haha na thengio ni undu wa kurera ciana ciothe wega. Asanti na Mungu akubariki. Haya, lakini kwa sasa hivi tunatafuta mama ambaye anaitwa Jane Modhoni. Yes. Jane Modhoni alikuwa ameolewa na Ezekiel Magumba kutoka kule eneo ama sehemu ya Rongai. Na kijana yako yuko hapa ambaye anajulikana kama Steven Mazengo na yuko hapa. Na Bernard. Yes. Uliamua kuleta huyu jamaa. Mnaishi hapa Nairobi ama mnaishi naishi Nakuru? Nyinyi wote mnaishi Nakuru? Ndio. Lakini mkaona tu mkuja pamoja. Nikuja nimlete juu amekuwa na hiyo passion sana kuona mama yake. Nyinyi tu mko tu sawa na Mungu awabariki kwa ajili ya hiyo upendo. Amen. Inatokea wakati mwingine watoto ambao ni wa baba mmoja lakini different mothers hawaelewani. Na hiyo ni pepo. Hiyo ni Shetani. Yeah. Umoja ni nguvu. Kabisa. Sasa tunataka kushughulikia sasa huyu jamaa Steven Mazengo. Yes. Mama alitoka tu na akaenda. Kwao ulikuwa unasikia ni wapi? Ama umechunguza ukauliza baba? Mama kulingana na vile nimefuatilia, mama nasikia alikuwa ametoka Murang'a. Yes. Kuna mtu wao yeyote ambaye unafahamu jina yake?
Nilifuatilia but sikupata kopi yote. Hakuna mtu yote nilifahamu. But mama alienda na watoto wawili. Watoto wawili? Mimi ndio last born. Wewe ndio ulikuwa last born? Mimi ndio nilikuwa last born kwa mama. Alienda na mtoto mmoja anaitwa nani? Msichana alikuwa mkubwa, alikuwa anaitwa Wamboi. Wamboi? Na kijana alikuwa anaitwa Sami. Sami. Yes. Haya. Kuna mtu mwingine ambaye unaweza kumbuka? Ni hayo tu. Hayo tu. Usijali, hii tutatumia. Alright, chalo. Tunaitha mutumia ogwitwo Jane Muthoni. Jane Muthoni hikitio ni mundu ogwitwo Ezekiel Magumba na mwaikaraga kuria na Ikuru Rongai. Jane Muthoni kihiko gya thongomana wenu waimiririe na kare otuite na ugithina ciana igiri Wambui na Sami. None watigire mwanake witagwo Steven Mazengo na twina Steven haha na twina step brother yake witwo Bernard Imoite. Reure muru witwo Jane Muthoni ni njui wiho kwanyu ni Muranga wina ciana igiri ira wathire nacio Wambui na Sami. Tamaka mwana wanyu mwana waku eguku Steven Mazengo wahikitio ni Ezekiel Magumba. Mwaikaraga kuria walikuwa naishi Rongai? Mlikuwa mnaishi Rongai? Walikuwa naishi Rongai place inajiita Sumek. Sumek? Yes. Haya, mwaikaraga Rongai kurugo gitwa Sumek. Ninyi turetha. All right. Haya. Na kuna kitu tunaweza tusaidia pia. Hiyo time bado walikuwa na bibi wawili. Kwa hivyo mama ya... Yes. Na hideo omuri oroku wa ciana ici kana muthurio waku Ezekiel Magumba ari ona atumia eri uyu ugwitwo anaitwo nani? Margaret Waithira. Ari ona atumia mwari eri Margaret Waithira ariho. Nani alikuwa bibi mkubwa? Jane. Jane Muthoni. Yes. Wewe wale uria bibi mkubwa kana first wife we Jane Muthoni na Waithira niwe wale second wife. No gikiumagara. Riu we kimwana giaku kana mwanake waku ni aragwetha. Ananiria na nie kuigira thini wa Facebook man ya original fan page hena na bai hau jariria. All right. Aya, gicokeria ndenda kuhurira mundu mwe thimu uria ugukorwo mbeca ciake cingirite na ndenda gugutuma thini wa lipa na M-Pesa paybill number 772211 772211 account name andika demo wake ha amount ikiraiga na rimwe maundu maku magikare makiri chonjo. Aya, 772211 cia mariro ikiria hakuhe kuriruka. Nani? Yes. Nataka tu uongee na mama sasa hivi Jane Muthoni. Kwa hivyo Steven nataka uongee na mama. Mwambie wewe uko hapa Kameme na wewe unataka tu kumuona na unataka kuona nao watoto wenu wengine, at least roho yako irithike. Ujue wewe mama yako ni nani. Na kuna ndugu yako na kuna sister yako. Unajua sasa hii dunia tunaishi hapa, watu wamechanganyikana. Unaweza kukuta mnakutana na Wamboi huku na ni dadako. Unaona? Na hiyo sio mzuri. Ama huyu Sami, unaona? Sami sasa aende atembee akutane na sasa dada zako. Si mama yako pia kuna na wasichana. Si unaona? Maneno yaharibike. Kwa hivyo ningependa tu uongee na Steven, nataka uongee na mama. Sawa. Introduce waambie mimi ndio Steven, mimi naitwa Steven, mimi ni kijana wako. Just introduce yourself to your mother na kuona size. Mami ni mimi ndio Steven Mazengo. Uliniacha place ya Rongai. Place inaitwa Sumek. Ulikuwa umeoleka na karibia microphone hii. Ulikuwa umeoleka na dad Ezekiel Mazengo. Uliniacha nikiwa mtoto wa miezi 6. So size nimekuwa mtu mkubwa. Nimekuja niko kwa station ya Kameme. Mama napenda kukuona. Nimekuja kukutafuta. Mama nasikia uliana na watoto wawili Wamboi na Sami. Na ulikuwa umeoleka kwa boma ya Dina ama Rajab. So mama napenda kukuona, roho yangu iridhike. Nimesumbuka sana. Nimekuwa nikisumbuka na hiyo kitu inanisumbua sana. Na itakuwa furaha yangu sana kuwaona
mkiwa wazima na pia mimi nikiwa mzima. Sasa mimi ni mtu mzima, nilioa, niko na familia mama. So ningependa kukuona na itakuwa furaha yangu. Alright. Namli mzee yuko hai. Mzee kwa. Mlimwambia na ashakubali. That's very nice. Na mzee mahali popote upo kule na Rongai, usalimike mzee Ezekiel Magumba. Asante sana. Sasa nataka tu niwape nafasi mrudi the other side. Yes. Na hii kazi niliwaambia tutafanya na tutafanya free of charge. Huwa hatulipishi hata ndururu. Kwa hivyo mngoje mawasiliano kutoka kwetu. Ama namna gani? Alright, msalimiane kule Nakuru. Rongai na next time ukikuja. Tunafanyanga inaitwaje hali Nakubris. No the rift. Oh. Ndio kama madam mnatitoa hapo. Oh, unafanya kazi hapo. Kazi hapo. Air transport ama? Hapa hoteli. Oh, kwa hoteli. Asante sana. Na next time ukikuja mletee hiyo ile unga ya kisiagi. Si ndio? Asante. Tumeshukuru. Hata mimi nifurahie ile Oshuma. Sinaitwa Oshuma ama ni wa Kisii ndio wanaitanga Oshuma. Obushuma. Obushuma na ile mlenda kabisa. Aya. Acio ni anake a muthuri ogwetwo Ezekiel Magumba. Nyina wa ciana icio mundu nyina wa mwanake ucio ogwetwo Jane Muthoni. Na no mathire na muiritu ogwetwo Wambui na Sami. Please jaririai. Au ni hega. Mundu ogwetwo Kevin Munene, Dr. Kevin Munene gugeithirie family ya Gadu, Mwaura na mama Durere. Aya. Riu nituthiete oro wega na twina mwanake urio haha, mwanake ugwitwo Ndori uracenjia ureita George Gitau nyawia. Aya, George Gitau. Na George Gitau eguku na George mokire na people yake na makiri chonjo. Mundu gwitwo no ngari ni wageithio ni kada cia nduthi cia haria handu he gwitwo Gatukuyu. Aya. Na wageithio nake ni muthuri ogwitwo John Mwangi na yetaga Jonte. Na aranjira we ni arenda mundu. Ni arenda mundu. Na aroigo na karo ena twana. We karoro hau. Ogwo wikaire we sawa. John Mwangi aroiga nake ni arenda mundu na onokorwo ni mundu wina twana ndaramaka na aroiga we ni mundu we sawa na aroiga we aoparetaga kindu gigwitwo Githei kia Mbembe kuria mwena wa Kiganjo gia Thika. Githei kia Mbembe negucia ni arenda kuonania net worth. Na ni ari nduthi igiri niguo aroiga nena kinyuthi arenda mundu. Aya, we ni ukuona mundu riu ri George. Wacoka mwena ucio kana kwirwo werwo coke Ne wajira ndi sawa. Uguo guikarite uguo niguo wagirwo guikara. Alright, ikara hau niguo guonage. Tuna mundu gwitwo George. Na George haha na rugano rwake ni ndirenda tumenye uma wohoro uyu. Na nitukoretwo twina nyamu cigana na tutire turariganirwo ni rugano rwa kamwana karia getagwo atia mucoki uhoro wigi DNA. Tutire turariganirwo. Na he ungi nake o wa DNA Ivan na maundu macio no megukirikirira koguo muri ro uguo hau ne hega. Aya na he mundu ogwitwo
Ndungu wa Maiba aroiga gugeithia mheshimiwa no ngari na nĩ maratanaheirwo na kana gakairitu na nĩ maragetire maci maiga maragetire maci ati no rĩu rĩngĩ ti rĩaku aya we haria ũratũthikĩrĩria jetereire mũndũ ũgwĩtwo Chalo tũharũrũkĩrio mũtambo wa TV nĩguo tũthiĩ na mbere no tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo George ndĩrona kiuga ũcio wa Gĩthĩi nĩ mwega ũcio wa Gĩthĩi acio magĩcege all right na ahota gũgĩtuo nĩwe CEO wa Gĩthĩi kana arũgamĩrĩre Kinyũthi arauga nĩ mũndũ wĩna arauga we no gũikara araikarĩte ũguo ebange na arauga we ena mĩaka 41 na no igua nĩ arenda to wĩna twana mũndũ wĩna Ngai na harĩ o mũteti wa gũkũ bũrũri ũyũ ahikanirie ngwĩciria ndikane na 40k 40 some ti 40k do mũndũ gwĩtwo the late Charles Njanjo ari ndiarika yale we miaka mĩingĩ ndenda kũmenya ndenda negwĩrwo nĩ athikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ meko Google all right no ndenda we gũbanga we thaici wambe wĩbange na kũrĩa we ũkwĩrorera mũbira ndakũhe rĩu maũndũ macio kene ngũreherwo matangatho macio nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga no ngũririkanie atĩ we kĩng'otore gĩaku harĩa gĩikaire harĩa gĩkirĩte nĩ thĩinĩ wa paybill number yo 772211 772211 account name andĩka Mwakei bonus no marathi na mbere na kwamũkĩra mũndũ gwĩtwo Margaret Jerry Kenyua onake rĩu ciake nĩ cingĩrĩte 30,000 no nĩ kuonania atĩ ngiri ciake magana matatũ ma 50 no cigũka paybill number nĩ 772211 all right mũndũ gwĩtwo George yes haya mũndũ gwĩtwo Mhesh Joera mũndũ gwĩtwo Chalo umwere udera rĩu tũke tũbangane mũndũ gwĩtwo George hana atĩa nĩ kwega na George twĩnake haha kana Mhesh wĩikare oro haha cio nĩ megwĩbanga na George tũkoretwo tũgĩetha kĩhumo gĩake na oimĩte kũrĩa mwena wa Wangigi nĩtwacokereria na rũgano rwa George nĩtwakĩrũheanire na George ũgatuĩka atĩ we nĩ kũgũrwo agũrĩtwo na kũgũra mwana no wega na nĩ it's very okay na kũngĩrũmĩrĩrwo mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire no he kaũndũ ndĩrona na he kaũndũ ndĩreciria kũringana na ũrĩa rĩu wehorera ũguo kũringana na ũrĩa ndĩrona ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma adoption ngona he handũ tũrarũga na he handũ tũtaratwarithia wega ũkona mũndũ eka atĩ nĩ adopt mwana no matinabanga mũtũrĩre wa mwana ũyũ mũico-inĩ gũgathiĩ atĩa nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũthio ikinya rĩu rĩngĩ tondũ nĩ wa adopt mwana nĩ atuĩka mwana waku agatigĩrwo ũngĩkahurũka rĩ gũgathiĩ atĩa mwana ũyũ ena tondũ kũringana na watho ena right ya kũgaya gũgathiĩ atĩa no hau hatigagwo oro ũguo he open mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ aciari magathiĩ rĩ mũndũ ũyũ agũthagwo iteke akeherio either nĩ brother cia mũciari ũyũ no agakiumĩrithio kana rĩngĩ arĩa maciaranĩirwo agĩkorwo rĩngĩ mũciari ũyũ nĩ wamũadoptete nĩ akena ciana gũgagĩthiĩ ũguo no ngona atĩrĩrĩ tondũ mwana ũyũ nĩ akũhumbire thoni rĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini rĩ na ũgĩkĩoneka wĩna mwana rĩ konake ũtangĩmũhumba thoni hĩndĩ ĩrĩa agakorwo mũkũrũ onake ndakanakĩingatithie oro ũguo ta wagaitharĩ kana ta kĩgui na ngahũthĩra ciugo icio tondũ nĩguo gũkĩhana na kũringana na research ĩrĩa twĩkĩte tabarĩra ya Njanjo maũndũ nĩ moru mũndũ gwĩtwo George rĩu rĩ nĩ wakĩadaptirwo wadaptirwo nĩ mũtumia wĩtagwo ndadaptirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Mĩrĩnya wĩra wa Gĩtaũ all right na nĩ arĩkirie gũkua mwaka wa 2004 all right horera oro ũguo he mũndũ wa njĩra atĩ onake nĩ nderwo alioa akiwa na 52 years the late Sir Charles Njanjo aikiranirie ena 52 years ũyũ wĩna 42 ũyũ mwena Gĩthĩi ũyũ na nĩguo Njanjo all right nĩ kuona mũndũ aya rĩu werĩ mũndũ gwĩtwo George ũgĩkia adoptwo nĩ wakorire ciana ingĩ
twareranirio na muiritu wetagwo Mace wa Njirũ Nyawĩra no ngĩrwo kũringana na cũcũ wĩho wĩrĩgĩte gũkua anjĩraga atĩ Mace atĩ nĩwe wambire gũka mbere na atĩ he kana kangĩ gokĩte no atĩ kana kau gagĩthũkana nĩgetha njoke rĩu niĩ nduĩke kau nĩgacokio niĩ ngĩũka rĩu koguo ndakũrire njũĩ ũcio nĩguo mũciĩ. Alright, koguo nĩwakĩigua nginya nĩgũgĩkoragwo na warrant gathũka no gacoka aicajerio nĩ maũndũ mekwendwo anyway tikĩũĩ. Rĩu rĩ George nĩũgĩkũrĩte thĩna rĩu wĩha? Okay, thĩna wakwa rĩu ũkĩte kuma mũciari ũcio rĩrĩa akuire. Akua ona ndambire kũmaka tondũ he tata oro nake nĩ mwarĩ wa nyina arakuire immediately ndoima Kameme hĩrĩa ndokĩte rĩa mbere. Okire akĩnjĩra atĩ tiga ũguo ndagũrirwo nduka-inĩ ta mũtu atĩ nyambe menye atĩ kũu gũtirĩ kĩndũ gĩakwa thiĩ atĩ ngacarie gwitũ na ndaga kwĩmenyerera ngũthiĩ atĩ o ũrĩa atĩ Nyawĩra arathire na menye atĩ ndikamuona tene na tene. Rĩu mũtũrĩre wakwa ũkĩhana ta waritũha tondũ rĩu mũirĩtu nĩwe ndetereire twa-adoptĩtwo nake ndetereire atĩ we nĩwe ũkũnyita mbaru tũtwarane hamwe no rĩu agĩkorwo we nĩwe manyitanire na family rĩu cousins kana ona tata aya rĩu ngĩhana nĩ ndaikio nja no ndarĩrĩra ona cibũ na arĩa makuhĩrĩirie matũĩ mũno mũciĩ ũcio ngĩona mũirĩtu etwo gũgatuĩka nĩ ndagarũrũkwo. Rĩu nginya ngĩkinya handũ nĩ kũra ndorire mũciĩ ũcio na ndora rĩu mũtũrĩre wakwa nĩwahanire rĩu ta waritũha makĩria na to cut the story short niĩ harĩa rĩu niĩ nginyĩte o ta ũrĩa ndoigire last Saturday handũ haha kwa adoptwo ti kũũru tondũ ndiũĩ kana nĩ gũgĩkua ndakua kana nĩ atĩa gwathire nĩgetha adoptwo kũrerwo no wega nĩ ndarerirwo no nĩ ngona mũtũrĩre wakwa rĩu nĩ ta wathũkanire nĩ ta wathũkanire tondũ nyonaga nda-adoptirwo ngĩgwa moko-inĩ matarĩ mega ndarora ngona gũtirĩ mũndũ ũranyenda within the entire family ndarora ngona akorwo nginya nĩ kĩhiko gĩkĩ ndĩ nakĩo gũkorwo ndĩ na mũtumia gũtũũria mũciĩ nĩ Ngai tondũ aciari a mũirĩtu makĩona gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũrĩa kwao matiũĩ maikaranĩtie na mũndũ hana atĩa mũtumia ũyũ tũikarĩte nake na kũgiginyana rĩu niĩ ngona mũtũrĩre wakwa thutha wĩna thĩna na rĩu tondũ mũno ndicagĩrwo indo iria nĩcio nderirwo thiĩ ngathũkũme ciakwa kana ngeite nĩ hakinyĩte handũ ngona niĩ handũ ha gũkua nĩ ũndũ wa indo cia gũthira ndamenya ndĩ na iheo cia gũtungatĩra Ngai na kũmũtũrĩra na ndiĩthũkĩtie wanake wakwa ngarora niĩ ngoiga indo icio niĩ kaba cikare niĩ Ngai agere njĩra ĩrĩa kũgera mũtũrĩre wakwa ũrũgame tondũ niĩ ruo rũrĩa ngoragwo naruo mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ ihinda ta rĩrĩ akorwo nĩ kũrĩha nyũmba rĩrĩa landlord aratuĩka nĩoka akanjĩraga atĩ hatirĩ ndururu kana ibati rĩakwa rĩ hau rĩu ngona mũtũrĩre nĩ ũnditũhĩire. Alright, mũndũ gwĩtwo George nĩ ndanyita where you're coming from kũrĩa ũrorete na rĩu koguo hena thĩna na nyambe theria njuge kũringana na watho you have a right ya kũ-inherit. You have all the documents. Niĩ ndĩraigua ngoro yakwa niĩ ndingĩenda indo icio niĩ ona korwo ngĩona ũndũ ũngĩrũgamia mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere. Nĩ ũraria mũno George horera oro ũguo horera mũndũ wakwa. Rĩu rĩ haha rĩu wĩna documents cia kuonania ũcio nĩwe warĩ mũciari? Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe niĩ ngoragwo nakĩo tiga o kĩbandĩ tu. Sawa. Rĩu rĩ tũkiume hau na nĩ tũkoretwo tũgĩetha ũhoro wĩgiĩ kĩhumo gĩaku kũrĩa umĩte na he report yo kũrĩa warutĩtwo? He na nĩ nderĩtwo cũcũ wetagwo wa Gacũnga rĩ ti wa kũraihu mũno na kũu mũciĩ ũcio nĩ nderagwo atĩ cũcũ ũcio wa Gacũnga atĩ nĩwe waiyaga twana na atĩ ndaiyĩtwo kũndũ gwetagwo Girigiri atĩ nderagwo cũcũ mami witũ etagwo Hana Karũngari na cũcũ witũ etagwo Debora wa Njikũ na niĩ ũguo njĩtagwo George Gĩtaũ rĩgakorwo ti rĩtwa rĩakwa tondũ nĩ nderagwo rĩtwa rĩakwa ndetagwo Mwangi. Atĩ cũcũ wanyu etagwo atĩa? Etagwo Debora wa Njikũ. Mũciĩ ũcio nderĩtwo wĩtagwo kwa Debora no cũcũ nĩwe wagĩtagwo atĩ Debora wa Njikũ na mami nĩ Hana Karũngari kana Lucia Karũngari. Original name yaku? Nderagwo rĩtwa Mwangi tu.
no rĩu cũcũ ũcio wa Gacũnga nĩwe woimĩte na ũhoro ũcio. Okay. Rĩu we nĩ ta wa gũciarwo rĩ? Nĩ ndoririe mami hĩndĩ ya kũgĩra iratathi rĩa KCPE akĩnjĩra thiĩ njuge ũrĩa ndĩriuga, rĩu nĩ kuga ngiuga ndaciarĩtwo mweri 20 wa kenda 1984. Okay. Ciro nĩ tũrĩgia na gĩikaro na nĩ ũkwendwo warĩrĩrio ta bũrũri, warĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ adoption, ũndũ ũyũ ũbangwo wega nĩguo ũtuĩke ũgĩe na umithio, tiga kũhana tarĩ ũkora. Igĩe na protection na kũgĩe na itĩo. Rĩu twĩna mũndũ gwĩtwo George haha, na George andũ akũra kũndũ gũgwĩtwo kũringana na ndeto iria aroiga atĩ we aitwo atĩ nĩ cũcũ wa Gacũnga, cũcũ mũrũgamo wa Kameme kana wa Manyarĩ. Cũcũ wa Gacũnga rĩ, atĩ nĩwe wathire akĩmũthifu akĩmũrehe gũkũ Kiambu, aigĩtwo kwa mũndũ gwĩtwo kwa mũtumia wĩtagwo Hana Karũngari, ũcio warĩ nyina, na ũyũ etagwo Mwangi mwanake ũyũ, cũcũ wao wetagwo Debora. Alright, andũ agirigiri agĩkorwo nĩ mũranjigua na nĩ njũĩ mwĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo. No ndeto ĩrĩa ĩ haha tondũ nĩguo tũthiĩ ndeto-inĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ gũkoretwo na threat cia nginya ũkabwere, ũrogi, ũthũci wa mbũgũ, na ndeto ĩno mũno ĩkĩerekerio mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũngari mena George magakĩrwo nĩ mekũrogwo. Rĩu rĩ, na mũrani wa kũrogana Nũngari tarũgama harĩa hau nega ũkoya microphone. Rĩu rĩ, message Nũngari he message watũmĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa? Ũhoro ũyũ rĩ, wambirie na mũndũ gwĩtwo, ndambire ngĩandĩkĩrwo message nĩ mũndũ wĩtagwo Njũgũna. One nĩguo rĩu ngwendaga tũthiĩ straight. Njũgũna anyandĩkĩra message rĩ, akĩhũrĩra ngĩmwĩra ani text, akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ mũrwaru na nĩ araigua nĩ ekwenda gũ-confess kũrĩ niĩ nawe. Ndĩrenda gũ-confess kũrĩ we na Manyarĩ nĩ ũndũ wa rũgano mwekĩte rwa mwanake wĩtagwo George. George nĩ twathire kwa mũganga Naivasha, tũgĩthiĩ tũrĩ andũ aigana ũna a bamĩrĩ nĩguo tũmũrogithie na tũgĩcina mbica ciake nĩguo ũyũ atĩ na rĩrĩa okĩte rĩa Kameme tondũ wamenyire agĩũka rĩa mbere rĩ, atĩ nĩguo gwathirwo nĩguo tũtikaere we rũgano rũu, rũgano rũu rũrĩrĩ ũguo mwanake wa tũre athĩnĩkaga. Mwanake ũyũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ndamwĩtire no tũtiamũrehire onea, ngĩmũria Njũgũna nũ, ngĩmwĩra athiĩ ethe Njũgũna, athiĩ arekere Njũgũna tondũ Njũgũna nĩ kwenda monane, arekerwo nũ nĩ George. Arekagĩrwo nĩ tondũ wa gũtabania gĩko kĩa gũthiĩ kwa mũrogi. Na rĩu Njũgũna nĩ ugaga we nĩ araigua nĩ mũrwaru na ũndũ ũcio ndũramũhe thayũ, na mathiaga kũmũrogithia nĩguo one ũru. Rĩu ũyũ mũthenya ũrĩa athire Saturday ho rĩ, ũyũ athiĩ monana-rĩ, Njũgũna nĩ ahũrĩire tena, ngĩmwĩra andĩke message, akĩandĩka message agĩkiuga nĩ wĩkire wega, George nĩ okire, nĩ tuonanire na twaheranĩra, na niĩ tondũ ndikwenda maũndũ mau nĩ manginyĩte mũico na thĩ nĩ yanginya mũico, na akĩnyandĩkĩra bye bye. Thimũ ĩno anyandĩkĩire nayo rĩ, bye bye, ĩyo anyandĩkĩire bye bye rĩ, ti yake ya ciake nĩ anjĩrire wiki ĩyo, reke njuge ta wiki ithatũ ciarĩ cikoretwo cia maũndũ mau, nĩ anjĩrire hĩndĩ mwakĩnjĩra niĩ Nũngari ndathi kwĩyũraga na ndĩrĩ mũru, ngĩmwĩra tiga kwĩyũraga caria mũhunjia ũmumbũrĩre maũndũ marĩkũ ũhoerwo kana ũthiĩ hau St Paul's mahoya. Rĩu niĩ na ngĩciria nĩ ekire atĩa, nĩ gwathire ũrĩa gwathire, nona rĩu ningĩ nĩ arurumũka. Rĩu anyandĩkĩra baĩrĩ Sunday morning ndĩ kanitha-rĩ, ngĩandĩkĩrwo ngĩũrio we nũ, he mũndũ ũraire thimũ ĩno yakwa arakwandĩkĩra message, no korwo nĩ ũmũĩ-rĩ nĩ arakuire ira, nĩ areyũragire ira na agathikwo Tuesday ndĩya mũgũnda wao. Niĩ ndiacokirie, no rĩu twaikara nĩguo ndakiugire nĩ niĩ Nũngari. Rĩu-rĩ, ndeto ĩno-rĩ ndigũra tũmĩteng'erie nĩguo, na ngwendaga nyambe njigue nginya hau ndũgakĩrie, na tondũ ũyũ arogetwo kerwo na Njũgũna akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ aiyĩtwo atĩ kwĩ mũtumia wetagwo Elizabeth, nguga rĩtwa rĩmwe na tondũ message iho, atĩ oyaga ciana
na niwe waiyiri uyu kwa mutumia wi girigiri witagwo wa Defora. All right. Ndirenda twambe Saturday tukambiriria hau hawa Defora na messages yo tondu ukiri nacio ni tukahota gucikia haria niguo tuthioro wega na mundu ugwitwo George no atwarire mundu waku kiria ndagwikia kindu twathire hau mwathire ga ndiwe wega nyumba icia tauni ona muthi mairo leo na mukiruma kanyamu we madamu ne wagurirwo gikombe ndagurirwo gacoda na tuwaru ukiigua wega ugitwarwo auti nene muri muragia kana asa no ngai no aragiteithia all right riu umuthi riu uria tugwika ri na we George weritwo ndukagia ki ndikagia mwana na ndukagia mutumia ni ukugia riu we na mutumia ri utigitio ikinya riu ringi na ngai ni aguteithia amukira kana thiini wa ritwa ria Jesu riu arafu ri no ngari undirikanie mundu uyu ri ni onake ni tukumugurira kiria nyamu iria haria itukanagio ikoragwo jinja na mukovero we muthie tukumagurira uriri matiri uriri makomathi George ukomagathi makikodro mahirwo ni mundu wa kanitha ni mwana riu no akiaga ringiri gugiuka ni undu wathe ekatiriri George tugakugurira gitanda Saturday amen amen Saturday niguo tugeka ati tubange Saturday tugagubanga na wambiria kaundu ugariuma na mundu uyu Saturday we maundu maku ni magakorwo me chonjo thank you ngai amurathime nona Saturday hwaini wakoma gitanda iguru God bless you nona kana agokira hau ndakamukira all right na umuthi ni ndiragubanga nderirwo ni horo wigi ni jinja etukanio na mukovero ecoke etukanio ne gukurorera ne guku aya riu ndehera nena mundu utigarite aya riu ucio mutigare eni agire kuru muno aya riu ri uguo niguo kihana na ni njuwe mundu gwitwo Dr. Ngesho ni aranjigua na kiria guardian wake ni arahurukire Sara wa irimu agathikwo kure kundu gwitwo wa Njohinya Nyandarua poleni sana aya na mundu gwitwo Dr. Ngesho he mundu uyu gwitwo George ni ekwenda gubangwo na ihenya niguo riu rugano ruu ni rwati ni twarogagwo na uria wathie umwe ware mathia kurogana na ni acokire agikihuruka niki ogaka okay birthday riu ri horo anyikarai hau inyu muretha u muretha mamu wanyu mwena u wika wene we uretha mami wa githomo weni Jesu ni mureithi ng'ondu ciake tungiuka ndongiregwo aya ino ni pipo yaku ino ni pipo yakwa no ni bati gukoria atiriri Jesu ni mureithi nigetha ungwate ogeni ukijurie twarahure Jesu ni mureithi wa ng'ondu ciake ingiuka mutigiragwo thank you muno kabisa riu ri na kuri ni othe magaithike riu twina wa githomo wi haha witagwo we Caroline Makena Caroline Makena kuma Meru wethaga mamu wanyu etagwo atia etagwo Margaret Margaret yu rire ngindioi ari mumiru kana mugikuyu ari mumiru uria njiguaga ari mumiru baba wanyu ahikitio ni baba wanyu etagwo atia John Mongeria all right koguo we Meru ire mugikuyu nona ona kuri ni gukoragwo Meru niguo twikaga maundu mothe undu umwe niguo na no mathiomaga onao no hau thioma ndi no nyenderu kuigua niguo riu ri baba wanyu ni ukimwoi
baba witũ nĩ ndĩmũĩ ona okorwo nĩ acokire agĩkua. Wagĩthoma we no wathire kuga nĩ wewe na mũirĩtu ũyũ? Ndirĩ ndathiĩ tondũ ndindamenya harĩa ngũrutia. Aya rĩu ũkũrutia rĩrĩ hau aciari-inĩ kwa brother cia baba wao manyita ndigwĩciria nĩ kũrĩa mũtigaru brother cia baba Steph mother no nginya ciana cia Steph rĩu kwa mũgwĩka rĩ nĩ mũgũbangana. Haya rĩu rĩ ndĩrenda we wĩ hau rĩ warĩrie mamu wanyu ũmwĩre we wĩtagwo atĩrĩrĩ Caroline Makena we ũretha we mami Margaret wahikĩtio nĩ John Ongaria Ongeria ndĩrenda warĩrie mamu wanyu nĩ arakũigua. Na Kĩmĩrũ kana Gĩkũyũ? Na Kĩmĩrũ. Oni ndiromba rĩakwa mami arĩa ũmba kwĩthĩra rĩ ũmwĩre nĩni Makena na otigire mwana wetawa Caroline Makena no mpende okuona arĩ rĩ na ingũchwaga na hamwe nene mũno at least ngone tuna metho. Na wagĩtagwo Margaret na wahikĩtio nĩ John. Wetagwo Margaret no ogũri ntũra yetawa Kĩrĩgara kwa Ntũ Ikiugo kana kwa mũkũrũ wetawa Ntũ Irĩongi. So arĩa onthe ũmba kwĩthĩra rĩ ndenda okuona. Alright. We mũrũ gwĩtwo Margaret wahikĩtio nĩ John John Mongeria. Nĩwe tũretha gũkũ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ ũrethwo nĩ Caroline Makena all the way kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki. Rĩu rĩ nĩ twambĩrĩria rĩrĩa ngũmũbatara nĩ ngũmwĩta rĩngĩ ndĩrenda thiĩ ngĩmathecaga nĩguo githĩ tiguo mũnjĩtĩkĩrie ro ũguo we nĩ tũkwaria na inyuĩ gatagatĩ-inĩ ka wiki githĩ tiguo wagĩthoma mũikaraga kũu twikaraga Nanyuki. Alright gĩtowero narua mathaa maitũ ti mega umagara na andũ aya. Alright ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Caroline Makena mena mũthuri wake na othe nĩ agĩthomo gĩa Korino na Ngai witũ aromarathima na mwĩke wega na mũkangĩithanĩria rũciũ nĩ ti wega. Alright rĩu ũmenye gũkũ kwĩna mbeca na just imagine ndĩrenda kũhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Masi Wahito twambe tũigue na mso rĩu ũthiĩ na hau ũndehere andũ acio Masi Wahito na ndĩrenda we nawe ũhũrĩrwo thimũ mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wekĩra mbeca thĩinĩ wa 772211 account name ndĩkande mwoke. Masi wĩ mwega? Nĩkwega mũno. Ũhoro waku? Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa Njanjo we wĩkũ? Nderũngai gũkũ Kajiado County. Niĩ ndakũhũrĩra ngĩkũhe ndeto njega ta maka. Ngai na kĩroko gĩkĩ gĩothe tondũ nawe nĩ ũgwĩkĩrĩte igana handũ thĩinĩ wa 772211 nĩ tiguo? Rĩu rĩ mbeca ũkwendaga gwĩka atĩa nacio? Mbeca rĩu thaa ici natũingĩrĩte mwaka ũngĩ rĩ nĩ mũndũ ndangĩkĩenda gũtũra ndĩkagwo. We ũrenda kũiga biacara ĩrĩkũ ndore kana nĩ ngũgũikia mbia? Ndĩrenda kũiga biacara ya kwendia nguo iratũ cia twana. Kwanjĩta rĩu Ndithemba githĩ tiguo? Ũrekĩte budget ya mbia cigana? Atĩ ndĩrekĩte kĩ budget ya mbia tũciona ya 150,200 hau. Yes. Rĩu thaa ici tũraria nawe thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ cingĩrĩte 150. Ngai ndũhorere horera. Haya ũcoke rĩu wonorie kanyamũ kanini nĩguo 150 ĩngĩingĩre. Nĩ tũranyitanĩra ndigĩre hau. Aya nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ ũrio harĩa ciringi 50,000 ingĩ cigwĩkĩrwo tondũ itingĩkĩiganĩra. Twĩ hamwe? We nĩ waruruma kana ndũnaruruma? Bas rĩu werĩ tũcemanie next year we millionaire. Thank you. Alright ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Masi Wahito Kemani. Rĩu rĩ namba yake nĩ 0799 karĩkia na 40. Rĩu rĩ we nawe wĩbange oro rĩu na andũ maigana ona thĩinĩ wa paybill number nĩ 772211 account name K amount igana rĩmwe 772211. Tũthiĩ mwena ũrĩa my sister we mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Gũkũ nĩ ũrĩ woka rĩngĩ?
Niĩ nĩ rwanyona Eh. njĩtagwo Etagwo Manyari. haya ũrĩa nake wĩ harĩa nĩ wĩtagwo nĩ wamũkorereire ũcio etagwo Gĩtowero nĩ wa gũkũ Nake. rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo ũgĩũka rĩ Gĩtowero gatiakoretwo kambĩrĩria gũka ona kamũco gacokete ũũ nĩ wamũtigĩrĩire niĩ nĩ wamũtigĩrĩire rĩu rĩ gũkũ wokĩte mwaka ũrĩkũ I think mĩaka ta ĩrĩ ũguo mĩthiru. mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru we nĩwe wĩtagwo Njĩtagwo Martha. Martha ũ Martha Nyawĩra. Nyawĩra Nyawĩra ũ Kaboi. Kaboi kuma mwena ũrĩkũ Gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ ũikaraga o Nyĩrĩ Njikaraga Kiambu. Kiambu rĩu rĩ nĩ wokire wethaga ũ ta ndirikania Ndethaga my brother. your brother wetagwo ũ Etagwo Dennis Shoba Nyaga. Shoba wĩikaraga kwanyu nĩ Nyĩrĩ Shoba rĩ baba wao rĩ arĩ Mũkĩrĩnyaga mamu wanyu etagwo atĩa Etagwo Nancy Wangeshi Kaboi. Nancy Wangeshi Kaboi baba wanyu nĩwe wetagwo Job Nyaga. Job Nyaga na rĩu rĩ mathire atĩa athire na mũndũ ũgwĩtwo Shoba Shoba athire na ithe no ti ndokire akĩmuoya akĩra andũ nĩ amuoya nĩ ta kũmũiya mũire agĩthiĩ nake no nĩ atigire marũa akiuga niwe wathiĩ nake agethwo akiuga nĩyo ya andũ ake mamu wanyu arĩ ho hĩndĩ ĩyo aca nĩ akuĩte all right pole sana nĩwe ũtũraga ũguo na mũtirĩ muonana na mũndũ ũgwĩtwo Shoba wanyu oh thank you mũndũ ũgwĩtwo Bonari nĩ agũra gĩtanda nĩ agũrĩra kanda ĩyo gĩtanda charoroiga bas Bonari nĩ agũra gĩtanda gĩa 5,000 rĩu nĩ gĩtigĩtie mũkondoro mũkondoro uma kĩndũ 4 na 5 aya magĩa gĩtanda he maũndũ mangĩ rĩmwe mangĩkorwo maragiria au magĩa gĩtanda ndakwĩra rĩu nĩ magathiĩ hĩndĩ kwĩna offer ya buy one get one free wone mena mahatha rĩu rĩ my sister nĩ ũhoro waku tũtirĩ twariganĩrwo no tũrutaga wĩra na twĩna mũheci no tũrutangĩte wĩra ũkĩruga ngwendaga tũbange maũndũ maigana ũna na mwaka ũyũ ũngĩ Ngai atũteithia rĩ maũndũ maku no magĩrĩre amen twĩ hamwe te mwaka ũyũ ũngĩ maũndũ maku no meke atĩa rĩu ũikaraga kũ njikaraga Kiambu Ndenderu rĩu wĩkaga atĩa ndutaga kĩbarũa gĩothe hũraga nguo ũhũraga nguo okay ndanyita no wakĩgeire andũ aca no nĩ ndĩ mwana ũmwe ndũkamake haya rĩu rĩ na he mũthuri ũkugĩte atĩ na mĩaka 42 wana gũkũ thĩka raiga arenda mũndũ anyway mau nĩ tũrĩbanga na hĩndĩ ĩngĩ rĩu rĩ ngwenda rĩu ũgũkiuma no we mwaka ũyũ ũngĩ rĩ tũgũbangana nawe all right mũndũ gwĩtwo Kamso na ngũririkanie we ũretha mbeca ndĩrenda we ũkorwo ta rĩu mũndũ gwĩtwo Maci we maũndũ make nĩ magĩrĩra tondũ rĩu nĩ ekũhota ti Maci nĩ Maci ũngĩ rĩu we nĩ arurumia na no nyende gabicara kau gaku Maci ũhũrĩre mbica wambĩrĩria tũrume oro wega twĩ hamwe aya no rĩu we nawe ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa kĩoro kĩa BS 772211 772211 account name yandĩkĩra ndemwa kĩ amount wĩkĩra igana rĩmwe aya na ũguo nĩguo gũgĩikaire aca reke ũyũ rĩ reke tũgĩkĩrĩkia oro rĩmwe tũgĩkĩhoere oro gũkũ ĩ no ũyũ ũhoro wĩgiĩ Januari nĩ tũkamũbanga nĩtugo mwana witũ no kamũiria wambĩte gũthiĩ rĩ mũrũ wa ithe witũ we mwega Wega biũ. rĩu rĩ
maundu maikaire atia maundu ti moru kwanyu ni kurite we nawe ujirire witagwo u nitagwa Dennis Chomba Mogo na riu kwanyu ni kundu gwitagwo atia Kirinyaga baba ekuo asa ni aburukire ri 1997 no riu muciaritwo muraigana twaciaritwo turi muri no uririkane ucio ngetagwo atia no ririkanire all right aya mwari wa ithe witũ wendete maũndũ maku tukamarikia muthenya mweri ũyũ ũngĩ mwaka ũyũ ũngĩ no rĩu rĩ handũ we wethaga brother yaku ĩtagwo atia Dennis Shoba Nyaga rĩu rĩ handũ ha gũtinda ngoigĩte rĩ ũyũ yua brother ũrĩa ũtũraga wethaga mĩaka mĩingĩ na rũgano rũu nĩ rwahanĩte ta rũkũriganĩra no ti kũriganĩra rwariganĩire mũndũ gwĩtwo Dennis Shomba ucio niwe your sister mundu gwitwo my sister we ucio ni your brother tarora urore kana we niwe wari munini kana na tondu waturaga uthumburaga ri ucio mwana wanyu ine ni ndari mukuru we niwe wari mukuru le wana wira ni twakiruta tekio muno ndati muoi muno rora ujire ka ona uririkana ka mundu no kari kanini ingimuririkana gwiciria nake ndajui ndagikuririkana ndenda mu introduce umwire we niwe witagwo atia njitagwo Martha wira ndiena mbere na watu akurera no we na ukimwire uturaga mwethaga no aremwo ni kwaria makiria ya hau na mundu gwitwo Shomba this is your sister your dear sister onya do umhag umwira it is well tondu riu ri maundu ni make hanikire uguo kuhana ni gwake hanikire uguo na no nyende umwire kuria wikaraga mundu gwitwo Dennis Shomba ondera yoroguo andu akiria Bible aba muhurire mundu gwitwo Shomba ndumwire kuria wikaraga Kabare kundu gwitagwo Kabare no ahikanirie mwana riu mugifangana riu ndura tugwikare tugu celebrate your reunion muthenya wa umuthi with a cake koguo andu no makiingire andu a keki andu no magiuke andu a keki ne makiingire